Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩria atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũhunjia. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩcunjĩ gĩa kũrathimwo, koguo nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno na nĩ njũĩ ndungata ya Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ onani aingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ndaigua maguta ma Ngai. Koguo ti atĩ nĩ gũkwĩrĩra ndĩrakwĩrĩra ngũkenie, no ndĩrakwĩrĩra nĩ tondũ nĩ ndenda ũikare hau nĩ tondũ onawe no nyende ũkorwo ũkĩgaya kĩrathimo. Niĩ yakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga Sunday edition, na ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ kanitha ũkamba tu ũgatũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ nyendaga hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya kana hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte ngoro, nĩ nyendaga gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ngũmenyithia atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩna mũkũrinũ, ndĩ mũrathime mũno na etagwo Bishop Elijah, na nĩ ngũmũhe kanya gaka nĩgetha atũgeithie tũmenyane nake na thutha ũcio agĩtũhunjĩria tũhe mũgate tũgeithie tũhũnĩte. Reke rĩu ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũmenyane nake. Bishop, nĩ wageithĩka? Amen. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkuona, nĩ tondũ wa kũnjerera gũkũ gwa Gikuyu TV, na ngakĩigua ndĩ mũndũ mũrathime, na ngehokaga onawe kũrĩa waima nĩ kwega, na ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Gikuyu TV. Asante sana. Na itanakũria kĩũria ona kĩmwe ngwenda wambe ũrore kamera yaku, ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũhunjagia. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elijah Chege wa Kĩmani, Bishop, na hunjagia kanitha wĩtagwo Bethsaida, na hunjagia kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kĩa 45, handũ hetagwo Progressive PCA Stage, o hau nyũmba-inĩ ĩtagwo Fikem. Hau niho hunjagĩria, niho twakĩte kanitha mũnene mũno hau, na rĩu twaima haha noho tũrathiĩ, na Ngai witũ akũrathime mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo. Thengiũ mũno Bishop Elijah. No nyende tũkũmenye o hanini tũtanaingĩra kiugo-inĩ, twambe tũmenye Bishop Elijah oimĩte kũ kana aciarĩirwo kũ? Bishop Elijah nĩ niĩ na njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ngũkũ, Murang'a County, andũ hetagwo Kariũa nĩguo kũĩkaine mũno, na ngoretwo ndĩ kũu ngacoka ngagĩũka gũkũ Nairobi, rĩu nĩkuo hunjagia Ngai, na ngoretwo ngĩikara haha Kasarani. Nĩguo. Na twambe tũmenye ũtanatuĩka bishop, no twende kũigua wĩira wa ngoro yaku kana tũigue ũrĩa hihi wokire nĩgetha ũkinye handũ atĩ nĩ watuĩka bishop. Makũmbĩ Pilot nĩ hĩtũkĩire kũndũ kũingĩ mũno, nĩguo ingĩgakinya nĩ gũtuĩka bishop, nĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ mũno, ngakorwo mũtũrĩre wakwa wĩ mũritũ mũno, no Ngai agoka ũguo akandua mũhunjia, nginya ngoka gatuĩka bishop. Nĩ ngoretwo ndĩ bundi wa mahiga, ngaruta wĩra wa moko, ngacoka rĩu ningĩ Ngai akĩnjĩra rĩu ningĩ ndute wĩra wake. Nĩguo. Na no nyende kũmenya kana wambĩrĩirie kũhunjia o gũkũ Gĩthũrai kana hihi he kũndũ kũngĩ wahunjagia atanoka Gĩthũrai? Nĩ ngoretwo ngĩhunjia kũndũ kũingĩ na kũingĩ, na na ndingĩririkana kũrĩa guothe hunjĩtie, tondũ hunjĩtie nginya ngathi nginya kũndũ gwĩtagwo Tanzania, kũndũ gwĩtagwo Tanga nĩ hunjĩtie mũno, kũndũ gwĩtagwo Kibaya, ngacoka rĩu ngoka kũhunjĩria andũ aitũ. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kana kwanyu rĩ hihi wakorire kwĩna kũrinũ kana hihi kĩremba nĩwe wakinyira handũ ũkĩigua niĩ nĩ ngwenda kuoha kĩremba? Witũ mũciĩ my brother ũrĩa mũkũrũ nĩwe wohete kĩremba, coka akĩruta, rĩu ngĩona ta Ngai tarehire ũhoro ũcio rĩu ningĩ kũrĩ niĩ, no gwitũ nĩ kwa iremba no nyũmba itũ ndĩrĩ mũndũ ũngĩ mũkũrinũ tiga niĩ na bamĩrĩ yakwa. Nĩguo. Na watwĩra ũhunjagia harĩa Gĩthũrai Progressive kanitha-inĩ wa Bethsaida, na mũthenya ta ũmũthĩ wa kiumia rĩ, wambagĩrĩria ibada thaa cigana? Mũthenya ta ũmũthĩ wa kiumia twambagĩrĩria thaa 3, tugathiĩ ũguo tugakorwo twĩna Bible study, nĩguo tugacoka tukahunjia tugakinya thaa 8, nĩguo main service ĩrĩkaga thaa 8, ũguo tukoragwo twĩ hau. Hihi gatagatĩ ga kiumia nĩ mũcemanagia, nĩ mũkoragwo gatagatĩ ga kiumia nĩ tukoragwo na ngwatanĩro mũthenya wa Friday, na mũthenya wa Wednesday nĩ gũkoragwo na mahoya ma atumia a kanitha, ũguo nĩ magomanaga kũu mũthenya wa Wednesday, no Friday ngwatanĩro nĩ andũ othe. Nĩguo. Na rĩu nĩgetha tũkĩingĩre kiugo-inĩ, twĩ mweri-inĩ wa kenda, na
kaige kenda ri namba kenda kigwetwo ri ni ngirora njugaga ta riu handu angi ndahunjagiria muthenya wa Sunday ndamerire ati ni ihinda riu ria guciara kiria tutoire tukuwite ni tondu mutumia muritu ri ni akoragwo akuwite ni akoragwo akimenya mieri kenda yathira no ekwohoka na ndiwe ni atia ungienda gutariria hanini wigie mweri uyu kana ni atia ungienda kuurathira ni ndu andu aria maratwirorera mweri wa kenda ni mweri ukoragwo wi mwega muno ni tondu ni nguona ati hindi ria mutumia atuika wa kuhanda agia mwana arikia kuikara mieri kenda uguo mieri kenda ni ihinda riega ria gweterera kiria Ngai akwiriire na ni ihinda riega ria gweterera kiria utoire wetereire no ugukiona mweri wa kenda ni tondu ni wikarite matuku macio mothe kuma mutuku kuma thiko ya mbere kuma hindi atware Januari na utu mweri wa kenda uguo Ngai no nginya eke undu uria turite akoigeire thengi muno mutungatiri ni ngwenda tuigire kiugo-ini unjire niki utuhaririirie muthenya wa umuthi riu muthenya wa umuthi ni ngwenda twicirie uhoro wa ciana cia Isiraeli tutonye thiini wa Joshua imwe nigetha tuigue uria ciana cia Isiraeli ciathire na by the way mweri wa kenda ciana cia Isiraeli gwakinyire ihinda ukigia na ihinda ria gukinyira kiria mereirwo ni Ngai tondu mweri wa kenda wao ni wakinyire na ihurire ria riho ni ria ciarirwo riu ndendo tuthomere hau Makumbi Pilot Joshua igere mahari wa emwe ukaiga atiriri nake Joshua agituma athigani eri na hitho kuma kambi-ini yao iria yari gituamba-ini kia migaa akimatha magathigane bururi wa Kanani na makiria itura ria Jericho akimatha magathigane Kanani na makiria itura ria Jericho na kamhalika kage kaiga atiriri riria athigani acio makinyire itura-ini riu magithie nyumba ya mumaraya wetagwo Rahabu makararĩrĩre kuo tuthie muhari wa keri ukaiga atiriri na riri muthamaki wa Jericho agikimenyithio ati andu amwe a Isiraeli ni mokite magatonya itura-ini utuku ucio nigetha matuirie uria bururi ucio watarie hau kinye hau kinye hau Mandiko ma Ngai mararia muthikiriria wa kiumia kia muthenya wa umuthi makaria uhoro wa mundu gwetwo Joshua na athigani Joshua akioya ikinya ria gutuma athigani nigetha magathigane itura ria Kanani magithie na magikinya kuria matumagwo ni Joshua magituika agwathika ni tondu hindi ria ndungata ya Ngai yarikia gwathana athanaga hena gitumi ni tondu ni athitwo ni Ngai na mandiko ma Ngai mararia makauga atiriri na andu acio magiathika magithie kou matumirwo ni Joshua makioya maguru matekwenda kumenya atiriri riu kuria maratumwo kuhana atia matekwenda kumenya marathie gwika atia na marathie kuga atia tondu ni merwo mathie magathigane na guthigana ni kurora uria kuhana na kio kia Ngai kiaria kiiga atire muhari ucio ngi ati marikia guthie ri o hau tukirikia muhari wa mbere haraiga magitonya nyumba imwe yari ya mumaraya wetagwo Rahabu ndenda kwaria uhoro wa kindu kiuru gigithondekwo ni Ngai tondu Ngai ni athondekaga kindu kiuru gigatuika kiega gutimakanagia mathina maria monekete ni tondu na mutumia arikia kuhanda anjagia gutua mata anjagia kuira ngoro no undu ucio ri ni ugatuika mwagiriru tondu haria kirigiririe-ini ni magitonya haria ha mutumia uria mumaraya na matonya nyumba iyo matiendire kumenyeka ni kwa mumaraya matiendire kumaka emekwirwo atia ni tondu ndirona Pilot kuingira kwa mumaraya taru tawe ungionekana wingirite kuo umuthi ni gukwanjiriria kwario miario mingi ukwanjia gucukwo uyu na araraga guku uyu na ni urehaga nyumba ino uyu na ni urehaga irio guku no andu acio mari athigani magitonya nyumba iyo yari ya mumaraya nigetha mathie magethe kiu tondu mumaraya uria Ngai ena bata nake na Ngai no amugarure marikia gutonya gwituika kwina Isiraeli matonyete nyumba iria ya mumaraya uria andu makianjia kumaka ni tondu andu a Ngai ni matonya kuria taru ninde mukoino gwingira nyumba no nginya kumenya kwenda kumenyekana mundu ucio athie gwika atia mundu ucio mukuri no ri atonya kwa mutumia ucio niki na mutumia ucio ni
muoe ni oikaine wega itura riri no ni atiriri athigani magitonya kwa mutumia ucio mumaraya niguo riu ndienda tuthomera inie wengi ya magitonya kwa mutumia mumaraya wetagwo Rahabu na tuguthamete yake ikaiga atiri na riri muthamaki wa Jericho agikimenyithio ati andu amwe a Isiraeli ni mokite magatonya itura-ini utuku ucio nigetha matuirie uria bururi ucio watarie tugithi muhari wa gatatu kaiga atiriri ni undu ucio muthamaki akirekia andu kuri Rahabu makamwire ari ati arute na nja andu acio mari nyumba-ini yake tondu mokite guthigana bururi ucio wothe mandiko ma Ngai ni maratariria wega makaiga muthamaki akigwa ngumo ya Aisiraeli amwe ni matonyete kwa Rahabu nao andu magituma nake mutumia uria ri agigikorwo akiro arute athigani acio na nja ni tondu mokite guthigana bururi ucio wari wa Kanani na riu ri mundu gwitwo muthamaki ni amaka muno tondu Muisiraeli arikia kuonekana handu ni hamenyekaga kwi undu Ngai atumanite Ngai agitumana itura riu nigetha atonya kuu ahonoke itura riria no ambire gutumana nake muthamaki akimenya maundu maria makubi pilot marekwo ni Ngai gutire mundu ungihota kumahitha ni tondu aria matonyire na hitho na matonyire utuku na muthamaki hari ari akimenya kwina andu matonyete kuu uguo o maundu maria megwikwo mekwo na hitho Ngai no ari maguoria na ari maguoria na maguoria nginya kuri aria matagirwo ni kumenya na gutira makania no kumenya undu ucio ni urekeka tugithi wahari wa kana ukaiga atiriri muhunjia no Rahabu agicokeria andu acio mareketio ni muthamaki atiri nima andu acio ni mokire guku gwakwa no riri ndinamenya na kuria mekumite riria riua riguthwaga kihingo gia itura gitanahingwo ri niguo moimagarire ndingihota kumenya na kuria marorire no hihi mungikirumanirira nao na ihenya mwahota kumakinyira Rahabu oete athigani acio eri akamahitha handu nyumba iguru agacoka akamahumbira na mahuti ma uguta uria anikite kuu iguru wa nyumba Ngai no aritumana amen kiugo kia Ngai kirenda gutwira atiriri Ngai no aritumanira andu ake niguo utiramakania Rahabu iga atiriri o hindi ri itura ri kihingo gia itura gitanahingwo hindi ariwa rithuire andu acio ni maimire guku na maimagara no amoete akamahitha nyumba iguru na akamahumbira na mahuti ma uguta ni tondu Ngai ni athire mundu gwitwo Rahabu amwira andu aya ni akwa na andu aya mahithe haha andu aya mokite gwika undu mwega na mandiko ma Ngai maraiga atiriri tondu ndagika citu ni cirathie makubi pilot hari akienda haugaga atiriri na gugikinya ihinda andu acio makiumagara no makiumagara makigia na kiriko na mundu gwitwo Rahabu onde mumaraya makigia kiriko nake ati hindi tugoka kufagia itura riri we na nyumba yaku ni mukahonoka no gwikundu mugwika akiheo maundu maria ageka muthenya ucio nigetha kumenyekane nyumba iria agakorwo ari ni tondu to nginya thigani makorwo nio magoka no ni gwari na saini ya atiriri ukakira gatambaya gatune ni ndenda kwaria uhoro wa gatambaya gatune gatambaya gatune gagicurio akiru agakoherera ndirica-ini ni tondu kau niko gakahonokia andu ao aria magakorwo me nyumba-ini iyo ni tondu ni magoka kunina kiria giothe gigakorwo gi kundu kou riri ni ihinda riega ya mundu kwiguithania na Ngai riri ni ihinda riega ya mundu kuoya gatambaya gatune nigetha akoherere ndirica-ini tondu ni gakamuhonokia ni ihinda ria gwika maundu maria mega ni tondu maundu macio namo ri ni magatuma uhonoke hindi ria gukarura mutumia ucio ona turite mumaraya ni tondu wa kunyita ndungata cia Ngai ugeni agituika wa kuhonoka hamwe na nyumba yake ni tondu wa kuhitha ndungata cia Ngai nyumba iguru na gicihumbira na mahuti mauguta na riu pilot ri ni ndireciria uhoro wa mieri 9 hindi mutumia akoretwo ohete nda niguo
nĩ ndĩrona mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya nĩ arĩta thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndĩreciria meciria makwa wĩra ũcio ndarutaga nĩ tondũ ũrĩa kwarĩ kwega no gũgĩkinya ihinda mũthenya wake ũgĩkinya tondũ thikũ cia mĩeri kenda nĩ ciakinyanĩra nĩ tondũ kĩrĩa tũrĩte akuĩte nĩ arĩ na ũndũ mwega thĩinĩ wake no ũndũ akinyĩte gũciarwo no waciarirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ acio athigani matonyire nyũmba-inĩ yake nayo bamĩrĩ yake ĩkĩhonoka nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu gũciarĩka na rĩu niĩ nĩ ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai aharĩrĩirie kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũmwĩhokete kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũmũcũthĩrĩirie kuri mundu le wothe uroretie maitho make na kuri we ni tondu gutiramakania ni maundu mariko wikite gutiramakania ni maundu mariko ukoretwo winamo ona gutiramakania ni thina uriku ukoretwo ukumite thutha ona kana ukoretwo gitungana naguo no ni atirire makobi pilot kwina Ngai matuini uria urenda umuthi woherere gatamba gatune warike kuherera gatamba gatune umane ati no uri honoka amen ya kira kirangenia mutungatiri-ini haha turarora ritwa rirahuthirwo ni Biblia ati Rahabu ari mumaraya na niwe wahitha ndungata cia Ngai no ni tondu wa giko kiu ekire ri akirwo tugakonina itura riri tukwenda woherere gatamba gatune nigetha tukamenya nyumba yaku na haria ndenda gucoka ni haha Rahabu ati ena onoikaine tondu ungikiona mundu kwandikwo Biblia-ini ri ni kuga ni amenyekete itura na akamenyeka bururi mugima koguo ni ta kuga atiriri ona ena uru atia ona na atũrĩte mũndũ wĩ magigi nĩ tondũ wa kawega karĩa ekire kawega kau kamwe nĩ kamũhonokirie hĩndĩ ya itũra rĩokaga kũninwo koguo mwĩroreri ũyũ ũratwĩrora nĩ ta kuga atĩ he kaũndũ angĩka kahumbĩre maũru marĩa mothe anatũra mothe ekĩte kaũndũ kau kahumbĩre na nĩ wega gwĩkaga wega tondũ wega nĩ ũtũragia ũru nĩguo thengiũ mũno mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga Sunday edition na twina Bishop Elijah nĩ kuma kũrĩa mwena wa Githurai 45 na kĩrĩa tũgwĩka tũkamba o kũhũmũka o hanini tu no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Roreri tugacokereria mitambo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga nĩ mũthenya wa Sunday twina Bishop Elijah nĩ kuma kũrĩa mwena wa Githurai kia 45 no akĩigua nĩ atũtarĩria na no egũtũtarĩria rĩngĩ harĩa kanitha ũrĩ nĩ tondũ thutha ũyũ toima haha no nyende ũgĩcere kũrĩa kanitha-inĩ no mbere ndaya no twende o kiugo kĩu tũgũthiaga nakĩo na mbere akorwo agĩgĩkĩra hinya nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte nigetha tugithie kanitha-ini Bishop turio mandiko-ini mau ma Joshua niguo no kwenda riu kiugo kiu tugikira hinya tondu ni kirahe mundu mwihoko ona mundu uria wiciragia ni mwihia muno ona mundu uria wiciragia ni akaga uru muno kana mundu uria wiciragia we ndagirire maitho-ini ma Ngai Ngai no eke kiundu we tondu kora nga micii mingi muno ndungata icio cia Ngai cingiorire no magikora morira o kwa mundu gwitwa Rahabu niguo cigo cia Ngai ciaragia wega cikauga atiriri Ngai okire nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia nĩguo nĩgetha amacenjie matuĩke andũ ega na to mũthĩ ũyũ pilot makũmbĩ pilot tondũ ndĩmũhunjia ũguo ndikoretwo ndĩmũhunjia na Ngai ndekĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa nĩgetha hunjĩrie andũ arĩa ega tu nĩ nginya andũ arĩa oru moke kũu ta rĩu ũngĩũka kanitha-inĩ gwitũ ndungata ya Ngai nĩ ũgũkora nginya andũ mokĩte kũu na wone andũ acio matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩũka kanitha tondũ ona mũndũ angĩũka anyuĩte njohi kũu ndingĩmũingata tondu kwĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte oke mandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũtumia ũcio arĩ mũmaraya rĩ nĩ amenyekanĩte itũra rĩu rĩothe ona mũthamaki nĩ amenyaga nĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo Rahabu na mũthamaki akĩmenya kwa Rahabu nĩ gũtonyete andũ ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩũru kĩu Ngai no agĩthondeke na gĩtuĩke kĩega gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra wake tondũ Rahabu atuĩkire kĩndũ gĩa kũruta wĩra wa Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahithire ndungata cia Ngai ona nĩ wĩra wa Ngai arutire nĩgetha matikoragwo akĩruta wĩra wa Ngai wa kũhitha andũ acio nĩ tondũ
tondu ni ahuthirwo ni Ngai gutie kindu Ngai atangihuthira kiu kia Ngai kiuga nyumba yothe nene ri ni koragwo indo cia mithemba meingi ni tondu ikoragwo na indo cia cuma igakorwo na indo cia miti ona ingi citangiendeka no ni cikoragwo ciina bata riu muthenya wa umuthe Makubi Pilot ungitonya nyumba gutie nyumba itari muiko na muiko uhuthiragwo guthonga ngima na muiko ucio ri ndungiwenda muno tondu ni kimuti oro uguo no hindi ria ngima yahagirwo riko muiko ni umenyekaga wira waguo uguo ciugo cia Ngai cikiaria uhoro wa mutumia ucio wari mumaraya irenda kuga atiriri kindu kiuru Ngai no akigarure na gituike kindu kiega gia kuruta wira wa Ngai ni tondu na Paulo ni tuonaga atiriri onake ari kindu gitangiendeka to kiu kia Ngai kiugaga ati ari munyariri na agicoka akiririra Ngai agituika muruti wira na wira uria urutitwo ni Paulo ni munene muno uguo nake mundu ugwitwo Rahabu Ngai akiona ihinda riake nirikinyite ria kuhonokia andu aya a Ngai ni tondu ni akuma mwena-ini uria nigetha arute wira wa Ngai riu ninge mwena uyu no gugituika ni akahonoka niguo na nindirona atiriri kundu kuu kwina andu wega muno kundu kuu kwina itonga nyingi muno kwina andu mari na maritwa mega kwina andu mari na maritwa manene no mutumia ucio ramenyekana ari mumaraya o ucio itura ngumo yake hunjite kundu guothe akihonokia andu a Ngai uguo muthenya wa umuthi nindirakena muno to muthikiriria witu na mwiroreri wa Sunday ya umuthi ni aratuthikiriria na gutiramakania ahana gutiramakania ni muru kiwango kiriku no Ngai ni arenda kumugarura etha tuike kindu kiega gia kuruta wira wa Ngai gutiramakania tete miaka igana na maundu maria aturite ekite gutiramakania andu mamuonaga atia gutiramakania andu maugite atia ona andu maritie ate ni tondu wake no ni atiriri Ngai ena bata nake arute wira nake kuma umuthi ni tondu Ngai ni aracenjia kindu kiria gitari kiega gigatuika kiega gutiramakania atiriri mundu emenete nginya ni ndenda kwaria mundu raturorera Sunday umuthi tondu andu ni memenete muno gukinyaga handu mundu aigua kiritwa kiria aretwo agatuika wa kwimena muno no umuthi ndenda kumbura atiriri hatina ihinda ria kwimena na hatiri bata wa kwimena ni tondu Rahabu-ri ona akigwetwo ona we ni uraigua ritwa riu tiriega tondu mumaraya agwetwo kuonekanaga riu maundu maria mothe aturite kite ni mumaraga raini na andu aria othe maturite nao ni mumaraga raini no ni atiriri ritwa ria ni rariganira gugoka ritwa ringi ni tondu wa gwika undu mwega uguo umuthi mwiroreri witu ni wega wiruta wike undu mwega uria ugutuma uririkanwo na makiria tumenye no nginya tuoherere gatamba gatune na gatamba gatune twakoherera umanete no tukuhonoka riu kindu kiria kina bata handu ha kwimena muthikiriria witu ni uoherere gatamba ya gatune na ku gatamba gatune ri ni maundu maria ugwika kuma umuthi ciiko cia uthingu ciiko cia gwika maundu maria mega kwajia umuthi agikonire kama maundu marutigana namo nigetha woherere gatamba gatune thiini wa ndirica-ini yaku na nigetha ukahonoka tondu Ngai ni arenda gukuhonokia Ngai ni arenda gukuhonokia na ni arenda gukuheria maundu-ini macio agutue kindu kiega na kindu kingiendeka bengi muno mutungatiri na tukirikireria waria wega muno wandirikania uhoro hindi waiga hindi ati thiini wa nyumba yothe ni kuri indo cia mithemba yothe na hindi ria wagweta muiko ri ona ni ndaririkana ni tondu Ngai ni andeithitie ngakorwo weekend ria itaratangatha kana tuge muthenya wa Saturday ri ni thia maruga-ini ni ndi kambuni ya kuruga yetagwo Msafiri Caterers na ni kuri handu twathire wandirikania handu twathire hetagwo Saba ni hari tukuaga indo citu ciothe no ni twathire tugikinya handu twika ati turaruga cabaci utuku na mutu ni ukimirwo wothe na atinangio imetha-ini no kamuti kau gakororwo gakiaga no ria upakaga indo icio ri oria kiuga nie ni ndigai
ndigaikirie na ndigaikirie hamwe na Miko tukarora hari eri tukona aca kau kamuti hatire tukigetha kundu guothe tugetha kana hihi gatigarire ngari-ini kagwire kuu ngari-ini tugikaga gwicoka gwituika mucii ucio twari gutire kamuti ta kau na ndirenda gukwira ati ni twahuthirire ta mathaa meri ma guthi andu guthii na ni utuku guthii tura-ini gwetha kana gwi kundu kungioneka kamuti kau na hau no twamenyire gutire kindu gitari bata na nikio ndumiriri iyo ri ni njega muno tukira mwiroreri no wihuthie muno wone ta wi kindu kinini muno ona wenyihie nginya gukira kamuti kau ga gukanda cabaci no gutire hindi ungimenya value yaku utakinyite handu ukamenya ati we ni urabatarania no ndu ucio ndungikika ni mundu ungi hau no mundu amenyaga ati ni ma ndi wa bata na Ngai anyumbite na muhianire wake ndimugocithagie koguo thengi muno mutungatiri ni tondu wa ndumiriri njega na ni njui andu aya magia na mwihoko na kirigiriro mundu ukugite nginya ndi na gitumi gia guthie kanitha tondu nie ni ndiremena mundu ucio ni ambiria kwiyenda na tukirikireria watwira kanitha ukoragwo Githurai kia 45 arehetagwo ngithii na njira ya mwihoko handu hetagwo Progressive wahituka hau thia Fountain hatuka Fountain uthia PCA stage Kibo warugama hau stage he nyumba itagwo Fikemu nyumba itagwo Fikemu hau thi niho twakite kanitha niguo thengi muno mutungatiri na riu tukirikireria ni tondu wa mundu ungi kubatara na kaundu hihi ungienda gutumenyithia ni ukujirite wi kaundu winako ni Sunday ni giroka ya mweri 15 mweri 15 niki hihi ureka mweri 15 ni ndeithitio ni Ngai ni to tiga kuhunjia ri ni ngoretwo ndina maundu mangi ndireka tondu ni ngoretwo ndina foundation etagwo Elijah Chege Foundation ni tondu wa mathina maria ndunganite namo kuma hindi ndaciarirwo ni ndaturaga njiraga Ngai ni muthenya umwe Ngai ungikahe mituiri mutue mwo ni ukario kwa mundu utari niguo na Ngai akindeithia ngihota ku register foundation ni thikari itu ya Kenya riu ndina foundation etagwo Elijah Chege Foundation na ni ngako ngimera uchi mweri 15 mweri wa kenda na otogu makobi wa dirikania te mweri wa kenda hindi o niguo mwana akoragwo agiciarwo ni na ni ndironire ni wega mweri uyu wa kenda mweri 15 gakenge kau karetwo ECK Foundation gaciarwo riu ni ngako ndina medical camp na ni tugathondeka na tutekurihia kuma rucini thaa 3 andu magakorwo magithondekwo magithimirwo mirimo yothe na maheo dawa na tikuria kwiragwo ati ukai mutikariha moka magakora dawa ni cirendio ithwe kindu kiria tugeka no kandi mundu agoka nayo arimi no kandi mundu akariha $200 wariha kandi $200 dawa ije ciothe ukenda yukaheo ugathimwo mirimo yothe na tutirarihia guthima tutirarihia guthondeka kuma rucini nginya thaa 7 kuma thaa 7 ri tuko twina githomo akorino othe na andu makagomana hau thaa 8 kiwanja-ini kiria gitagwo Githurai ground kana Githurai 44 hari hasifu au ni tukagomana akorino othe na andu na hunjia mithemba yothe na mabishofu makibishofu tugacamania hau nigetha turauchi nyamu iyo itagwo ECK Foundation undu ucio ngi ni ingihoya mwiroreri tondu ni aratwirorera umuthi ni wega Sunday arehe angeigwa hena mundu turage murwaru ni okay inde pilot kwina thina munene muno tondu andu marwarire micini bagaikara micii tondu angiona mbia cia guthi thibitari dawa nicio icio ciina goro riu mathibitari gukiingira kuu utai na mbia ndungithondekwo riu gwitu gugathondekanwo utai na mari thengi muno ni tondu wa mundu hiyo tananyitana tanawerewa wega ni atia urenda kurugari kwi andu manyitana kwi angi hihi matananyita kuri wako rira twi gatakati no nyende tuteithiana na mbere andu mangigokinyera nayo nigetha makoma magikwariria riu namba yakwa ya thimu ni 0728 69 1344 cokere 0728 69 1344 thengi muno mutungatiri ni ndakena muno na riu ni kwenda tuhoe tu kwa njira nguhi nigetha tugikorwo tugitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi reke tuhoe Ngai mwega Ngai mutui muigwathana muhore ndagutianda kwambararia wi mwega wi muhokeku gutiri ungi uhana tawe we niwe ulifana omega kiambiria na kirikiriro
Sunday ya muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku Ngai uria wothe unatwirorera rucini ruru rwega Jehova Ngai thaitu akiumagana athie kanitha-ini kuria athia gukwambararia reke aihurwo ni wega waku Jehova ni twagwita muthamaki mwega nigetha ugie hamwe na ithui riu itu tugithie nyumba-ini yaku gukugoca hamwe noguo muthamaki mwega ni ungirikana studio no ya Gikuyu TV muthamaki mwega nigetha kuonekage handu haria ukaga ndungata ciaku nigetha cikaria ndumiriri yaku na nigetha igakinyira andu aingi ni wega Mwathani twirikane no twike wega na kwenda ni Jehova Ngai na Jesu na roho nikio ndahona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you muno Bishop. Thank you. Wathi githurai utugeithanirie muno na muthenya ucio wa Sunday wa mweri 15 muthenya ucio ukagirirwo tu ni muthenya ucio na andu moke tondu undu ucio wikite ri ni undu mwega muno wa kurora mundu utari na uhoti wa guthie thibitari ukamwira oka uthondekwo tuhu guti undu wa bata ta ucio. Amen. Kwa muthenya ucio ni ukagirirwo. Amen. Thank you muno. Rathimo ni Ngai. Amen. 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 Yes. Wiroreri tugacokia ngatho ni twagundu oguo etikira gutwirorera Ngai wamwe arokurathima na agwike maundu mega ma utugi ni wega ni tondu wa guthikiriria na kwirorera tabarira gukenga muthenya wa Sunday umuthi ni ndire no ndungi ngiongerera riu ni ngwenda kumira nigetha ngitikirie aria angi mathie na mbere ni tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga Geto Makumbi Pilot ugie na Sunday ya kirathimo na oho ngikuririkania ati thaa 8 muthenya wa umuthi niko githie kuria pipeline ni tondu wa kunyitira mundu gutombethi wa hinya kuria PCA pipeline na no gucoka thie kuria kwa Wangunjiri kunyitirira mundu gwitwo Grace Mwai na toguo wika ni gucoka thie kundu gwitwo Blue Springs kunyitirira mundu gwitwo Josephat Macharia na toguo wika ni gucoka ndikirie kundu gwitwo Sagas tunyitirira mundu gwitwo Shirorita acio othe mena magongona ma kuruguria nyimbo ciao na othe ni aitu no nginya ndigirira ni ndamanyita guoko handu-ini ha Sandpark mu Kenya na handu-ini ha Ibrahim Mushiri tukwendithirie ugie na Sunday ya kirathimo tuonane muthenya wa rucio. Bye bye. Ngai akurathime. Thank you muno mutugate. Amen. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.